Enough is enough. Mutigairi Kenneth Stanley Njindo wa Matiba aciarirwo tariki 1 mweri wa 6 mwaka-ini wa 1932 mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a arĩ irigithathi muciĩ-ini wa ciana 7. Matiba Ngai arokũrathima tondu niwe erutĩire kunyarirwo nĩ kanũ. Matiba arĩ mũrutwo wa Mutigairi Musa Gĩtaũ, ũmwe wa atungatĩri arĩa marĩ a mbere a ndini ya Gĩkristiano ceceni-inĩ ya gĩthomo ya PCEA mwena wa Thogoto. Arĩ ũmwe wa arutwo arĩa marĩ ogĩ makĩria, Matiba nĩaiyũkĩirie mweke wa kũingĩra thukuru-inĩ wa Alliance kũrĩa acemanirie na Kari Francis, mwarimũ wa mathabu wĩ ngumo thukuru-inĩ ũcio na ũrĩa wacokire kũnyita itemi rĩa mwanya mũtũrĩre-inĩ wa Matiba agimara. Matiba o ta arutwo hĩndĩ yake arĩkia mathomo thukuru-inĩ wa Alliance athire yunivasĩtĩ-inĩ wa Makerere bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa athomagĩra kothi ya ũrutani. Na mwĩĩro wake arĩkia yunivasĩtĩ endaga gũtuĩka mwarimũ mwena wa rũgongo rwa bũrũri, no mwĩĩro ũcio ndwakinyanĩire. Arĩkia yunivasĩtĩ mwaka-inĩ wa 1960 atũmirwo thukuru-inĩ wa Kangaru mwena wa Embu kũrĩa athomithirie kwa ihinda rĩa mĩeri 6 tu. Thutha ũcio ambatĩririo ngathĩ agĩtuĩka mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa igũrũ, na ibuku-inĩ rĩake Aiming High: The Story of My Life, Matiba oigaga atĩ wĩra ũcio wamũtũgĩrĩtie ũũ atĩ gũtirĩ mũrutwo ũngĩathire gũthomera bũrũri-inĩ ũngĩ atamwĩkĩrĩire kĩrore. No rugano rwa mwarimũ woĩkaine na gũkinyithia kũgũrũ thĩ akĩenda watho rũmĩrĩrwo ruororohagio nĩ mũtumia. Mũtumia wacokire gũtuĩka mũtumia wake wa makĩria ma mĩaka 50, Edith Matiba. Edith nĩ mwarĩ wa Mutigairi Musa Gĩtaũ, na kũhikĩra Matiba kwamũthondekeire njĩra ya mwanya ya kwambatĩra ngathĩ thirikari-inĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa mũndũ abataraga mũndũ wa kũmũnyita guoko njata yake cangarare. Edith na Kenneth macemanirie Murang'a rĩrĩa mũrũ wa nyina na Edith arĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ mwena ũcio. Hĩndĩ ĩyo Edith arĩ mũrutwo wa primary, no kũrĩ Matiba ũrĩa onake arĩ mũrutwo, Edith arĩ ihũa rĩrĩa Matiba oimire narĩo Murang'a. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa wendo gĩacokire gũtũnganio me secondary. Matiba thukuru-inĩ wa imwana wa Alliance, Edith arĩ mũkĩra-inĩ ũyũ ũngĩ wa rũgiri thukuru-inĩ wa Alliance wa airĩtu, na ibuku-inĩ rĩake Matiba oigaga atĩ atumire ndũgũ na mũrũ wa nyina na Edith Bernard Wachira, na o mũthenya wa Jumamothi moraga magathiĩ kwa Wachira mwena wa Thogoto nĩguo one kamweke ga gũturia maitho make ũthiũ-inĩ wa mwendwa wake. Marĩkia gĩthomo gĩa secondary Alliance mathire Makerere hamwe na macoka gũkũ bũrũri-inĩ no kũhikania mahikanirie mwaka-inĩ wa 1963. Mwaka-inĩ wa 1963 rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi, mwarimũ Kari Francis nĩwe wahũranĩire mũrutwo wake nginya akĩheo gĩturwa kĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo. Matiba nĩwe warĩ mũndũ mũirũ wa mbere kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu ministry-inĩ ĩyo. Thutha ũcio athamĩirio ministry-inĩ ya thũgũri arĩ o ta mwandĩki mũkaru kũrĩa atungataga rungu rwa President Moi wa Kibaki ũrĩa warĩ minister hĩndĩ ĩyo. Rĩrĩa President Daniel Arap Moi arĩ mũnini wa president na minister wa maũndũ ma thĩinĩ wa bũrũri, Matiba arĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo, na merĩkanaga atĩ matumire ndũgũ yarĩ nũmu ũũ atĩ he andũ mahahũkire rĩrĩa arata macokire kũgarũrũkana. Good luck to him. Good luck to him and to those who think like him, because the people of Kenya have rejected Moi. We shall make this country ungovernable in order to achieve the resignation of Moi, so that the appropriate and due reforms can be put in place. As long as Moi remains to wield this cutthroat power, no real change is possible.
Riria Matiba atuĩkire minista wa thũgũri na wonjoria nĩguo acemanirie na mĩeke ya ũigithia makĩria sekta-inĩ ya ũgendi, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ambĩrĩirie Njindini Investments, kambuni ĩrĩa yarĩ na hoteli cia kĩrathi kĩa igũrũ mwena wa gĩcũa-inĩ gũkũ Nairobi na Inooro. Kambuni ĩno yehandĩte ũũ atĩ arĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ atongu makĩria, arĩ na mĩaka 48 tu. Igũrũ rĩa hoteli harĩ na kambuni ingĩ ta ya kwendia na kũgũra mĩgũnda ya Wangũ, akĩambĩrĩria cukuru wa mbere wa mũtaratara wa gĩthomo kĩa Ngeretha ĩtagwo Hillcrest, na oho nĩwe warĩ mwene ngathĩti ya People Daily. Arĩ director kambuni-inĩ itiganĩte na arĩ mwendia woma wa njohi ya Kenya Breweries, ona gũtuĩka ndamĩnyuaga. Gĩtũmi gĩa kwaga kũnyua njohi gwake, oigaga atĩ nĩ kĩrĩko marĩ nakĩo na mũtumia wake Edith Matiba atĩ marĩ hamwe ndakamĩhutia. Mwaka-inĩ wa 1974 arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gĩa KFF na akĩrũgamĩrĩra mũbira nĩguo Kenya yekaga wega makĩria mũbira-inĩ ũyũ wa magũrũ. Matiba atobokire wega mbĩtĩka-inĩ ya ũteti rĩrĩa athurirwo ta mũmbunge wa Mbiri mwaka-inĩ wa 1978 na kuma mwaka-inĩ wa 1983 nginyagia mwaka-inĩ wa 1988 arĩ minista warĩ uge mũnene thirikari-inĩ ya Moi, akĩnyitĩrĩra ministry ya ũndũire, ũgima wa mwĩrĩ na ũkui, na macokire kumũkanwo na Moi mwaka-inĩ wa 1988 thutha wa gũtiga wĩra, akiuga atĩ gĩthurano kĩa Mlolongo mwena wa Mbiri nĩ kĩaiyirwo nĩguo ahotwo. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ yake kuma igũrũ gũcoka thĩ. Matiba ehĩtĩte atĩ nĩ atigana na ũteti, no itua rĩake rĩtiathire haraya. Mwaka-inĩ wa 1990 agĩcoka Kiharu-inĩ rita rĩrĩ akĩhũrana na ũteti wa kĩama kĩmwe, na mwaka-inĩ ũcio nĩguo aikirio njera na akiumwo ndawa cia kũrigita mũrimũ arĩ naguo. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo anyitirwo nĩ stroke ĩrĩa yanyitire nuthu ya mwĩrĩ wake. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio bũrũri nĩ waiyũkirie ũteti wa ciama nyingĩ, na mwaka-inĩ wa 1992 akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president na akĩiyũkia namba 2 thutha wa president Daniel Moi, no akĩhotana gĩturwa gĩa Kiharu, no hĩndĩ ĩyo mũrimũ ũrĩa wamũnyitire njera nĩ wambĩtie kũmũiga thĩ. Mwaka-inĩ wa 1997 akĩanĩrĩra atĩ nĩ atigana na ũteti thutha wa kũgeria kũhũranĩra gĩturwa gĩa president, no akĩhotwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo bengi itiganĩte ciambĩrĩirie kũmuma thutha nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa arĩ namo. Mwaka-inĩ wa 2005 agĩtahwo thukuru wa Hillcrest nĩ bengi ya Barclays, na andũ arĩa manyitanagĩra nao sekta-inĩ ya ũgendi makĩyeheria. Maya mothe maturanĩrwo na mũrimũ ũrĩa wamũthĩnagia, yarĩ nditi nene, ũndũ mũndũ wambĩrĩirie mũthĩni, ombũkire nginyagia ngathĩ-inĩ ĩrĩa ndaihu makĩria ya ũtonga na uge, mũthia-inĩ agĩcoka o kĩambĩrĩria. And he suffered and his businesses collapsed because of this. Business empire collapsed completely. Rugano-inĩ rũrĩa rũracora mbica ya wendo, mũtumia wake Edith Matiba arĩ nake ikinya gwa ikinya thabarĩ-inĩ yake makĩria kuma thirikari ya Moi ĩmũgere ngero. He was in hospital for 29 weeks. And I know what he went through because I was with him almost every moment. I stayed in hospital, took a room, and we stayed together. Matiba nĩ akinyirie thirikari igoti-inĩ akĩenda arĩhwo nĩ tondũ wa kũgerwo ngero na akĩhotana. Igoti rĩathire thirikari ĩmũrĩhe makĩria ma ciringi nuthu bilioni, no akĩhuhia mĩhũmũ yake ya mũico gũtirĩ ona ndururu aramũkĩrĩte. The next generation, we must look and emulate what those old soldiers did. I think what we need to do now is to give Stanley Matiba a decent national state burial. That is what his family
requires of the nation. That time to gather that courage and say that you want multipartism in this country was a rare courage, and we must congratulate and thank Matiba for it. I pass my condolences and pray that God rest his soul in eternal peace. What we suffered for, what we stood for, must be observed, so that our detention and sufferings will not be in vain. Bururi ukihurukia njamba ĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩretĩkanĩria atĩ ararĩ njamba ya bũrũri ĩkĩrũĩra democracy na kĩhoto, arunake arĩa me meciria ta make marauga atĩ batuni-inĩ yao no mũmbirarũ ũmwe warĩkia kũgũa na gĩbarũa rĩu nĩ gũcaria mũndũ wĩna hinya wa mwĩrĩ na wa meciria ta Matiba kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ Kenneth Stanley Njindo wa Matiba. Matiba atiga mutumia ũmwe Edith Matiba na ciana ithatũ, Susan Matiba, Raymond Matiba na Julie Matiba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.